Ikinya rĩa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari nĩrĩo rĩrehete ndũgamano ĩno. Gĩkundi kĩa atũri a mbaũ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkiuga nĩ gĩakungĩirio wara nĩ rũhonge rwa mĩtitũ kuona nĩ marĩhĩte kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 300 mbere ya thirikari kũgathĩka mũkana ũyũ. Maratarĩria atĩ ngirimiti gatagatĩ kao na rũhonge rwa mĩtitũ yarĩ gũtema mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtie mĩaka 33 mĩtitũ-inĩ ĩno ya thirikari. Na rĩu nĩ ngirĩtio kũũtema, koguo manjokerie mbeca ciakwa ngarute wĩra ũngĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Nanyuki, onjoria aya nĩ maitũrũrĩte marakara mao makiuga rĩu matuĩkĩte athĩni kuona aingĩ ao nĩ moete marũni mabengi-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ marĩkirie gũtahwo. Nĩ ithuĩ aya nĩ twatahirwo nĩ bengi, nĩ tũta indo citũ nĩ ciorire, twerirwo tũgũre macini very expensive cia kũruta mawĩra macio nĩ ũndũ wa kũ recover, nĩ ũndũ wa recovery tũtige gũtuĩka kũgĩa mĩtĩ ĩtige kũgĩa na wastage. Noguo nĩ twekire, twagũrire macini cia over millions and millions of money, ngari citũ twakombete na marũni rĩu nĩ gũtahwo ciatahirwo. Mĩtĩ nĩyo menao na mbeca nĩo menacio, no ithuĩ twatigirwo o ũguo ta ciana ciatigirwo cia ngoriai. Na kuona rĩu matirĩ na wa gwĩka, nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona rĩu makirie gũtunywo mbeca ciao. Rĩu rĩ, tũra pledge na our president Mr Uhuru atũiguĩre tha, one ũrĩa tũrathĩnĩka, one indo citũ ũrĩa irorĩra mũtitũ, na mĩtĩ ĩmwe nĩ twatemete na tũtirĩ na gwa gũthiĩ, tũgũthiĩ kũ? Tworia president witũ Uhuru wa Kenyatta atũiguĩre tha na atũtũme, akorwo nĩ arona ta kũrĩ na ungumania, atũme DPP na atũme Mr Kinoti. We are very genuine, tũtũmĩrwo moke meke investigations mone ukweli wa mambo. Sawmillers were not illegal. Sawmillers matiarĩmahaga, matiatemaga mĩtĩ magacoka makarĩha. Twarĩhaga mĩtĩ tũgathiĩ tũgatema. Ũguo na ũguo nĩ twĩkĩte na marĩthiti ma kuonania maũndũ macio mothe twĩ namo. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa mĩtitũ rugĩte rũtirĩ rũramũkĩra mateta o mothe kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ, na angĩkorwo nĩ ma nĩ marĩhĩte mbeca ici, mabatiĩ kũruta ũira wa kuonania nĩ ma nĩ marĩhĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirwa.